Wanjiru. Ya kuna Mungu kama wewe. Yes. Yeah, there's no God like you. Na ndio tunakudansia na ndagwa na dasi nyingi hau ile to mareto itaranyita we. Kero ne ya Kenya. Yes. Ya todo kodu ne kodu gokereke. Dasi cia Tyro ciaku. Na mastyro. Maukenira ngai Dodo. Maumaga every other time. No rake ngai agwo kuinirwo ta ngai. Ngiruka keinira ngai. Ta mwena boko yoyo. Nawo ni gukirira tari ngai uraindira ndo wakire riu ningi tai wina uthi muingi uthi yes riu o mundu muingi ni hakikenda wakino ora ukiagiriire tondu ni ukora ningi especially taru ungithie kanitha imwe ta kanitha ici koragwo cia Momboro cia here and there ni ukora ku andu mari ya rwimbo proper nginya na mutungatiri we mwene yes konaga are hiuri uguo ngui kenda gwika atia kuohoka wa muria kaga ni ngai arainira na ngai ndira ndancera yes riu akicoka akingira kanitha ici citu ri uikarathi na guturia maru reke tuge aikarathi na guturia maru kou no anga kwa master mwitikirie gukorwo agiko kou no mwitikirie kana inyo koina mogo mwena uyu kahora tuinukaga uria tukire no sweat era ko ingiga urekera nie kanitha ito ko nie heki niona kigo ndiguaga gwito ne kigoco kwanza kigoco team ikoragwo ri mwangitaki that moment ona moragia kinari ko ona muhunja no agekuhunjia o mari rwimbo kigoco mainuke mambiriria na mwathani Jehova mwathani kuma nyimbo iria cia mundu gwitwo ngaruia yes mucivi ciukite guka itondo anagithie kanitha icio nginya ukirigagwo ka niwe munyitanu yes ni urona andu makinokora kou makeina we waruga nyimbo igiriri ukero ikinya riu uria aria mbere amwira nginya mugukinya na mugwika ukondo ndozero wakurituhira muno waruga nyimbo igiri ni uguo horo gekate ugathigina ukaruta kazi na mari o sawa yes wacoka thikiriria riu kirumbera kiria giuka ukamenya ti theru igogona riria katia riria mukirwo riu urugari uria wagia kanitha-ini ucio ndagika icio na nimekuina ona 2 hours yes cia kugoca kugoca gutheri wacoka ukora muhunjia nake athi haria kurugama akuhunjia ringi ndagika 10 ndagika 20 ndika andu ramenya ningi ona ni kuria hunjia makoragwo nio ene kigoco no matongoragia kigoco yes ona akihunjia kuu thiini kiria arahunjia mostly na nyimbo na akimukiragia mombe muine ru ate ona muini wa rwimbo ni arainire aroiga akaguthithia muongera mukaina ru kundu tathiite guku tukereri guku tukere na ari kesa ya kurugia mwaka yes kirangua ingeina tu nakanwa itekuruga ndie kuigua wena ngai ari akigoco koguo ukaina guikoka atakire andu arikitwo araria murugarugo araria kurugaruga kana araria kigoco kumuinira ta Daudi nguo ciohoke utire mundu wariho ndi mundu na evidence yo utire mundu akire kana gitwiraga kire gatumire cioke nduri kwa kuoho wega na mimi ya yuki abizibire gwikire kuo ezibire gwikuo he kanitha ndirakwira uthiaga ukona hatiri undu ungi kanitha ucio nduri undu ungi especially ciwona na gucitiranitie na marigo yes na ritwa ria kanitha ona rina ndemo ira misi tondu mwandiki urandikire hau ri ona pastor na ria igere kora ndikiandikirwo hau yes kou reke ngwire ndarama yoyo ndarama ona no iguaga yes kigoco yes ciukaga ithiete musivi
2.5 hours yes na wale marikarira thi gutiri utari kati aromboka ndogo guthigina ni guthigina kuria mundu andu acio mathiginite no riu na ni mariago wethi na aku niki ati we urahura ati no akaga okay toinera ngai dance for the Lord we urahura makamenya ni mbia irakugia we uria kuria ikuma mbeca irakugia iro rira maundu mai oya moko iguru iria nini ureheo hura ruhi we ori wa no menya kanitha icio no icio macokaga ni magoka makaingira nyamu itagwa ngaki riu nigetha muke muhoe worship kaingira worship riu mugathie riu ri ihinda ria kuruta ngacibũ riu ha worship ni ruta ngacibũ nigetha wigirie thigino na aria magukirikira muno marire mamegirie maithori riu magicoka makihoya tugithikagiriria ngimagukaiga atiriri onokorwo twina thina ucio wacio urahuha miruri tondu mundu aririra mwanake thukuru uria utari aririra nginya mbia cia basari ciume ukirite hau we manyete kuhoera ngoro era mwathani kaundu ikamaithoera mwathani kaundu ati muririre ni ihinda etie kiu uturaga weriragiria roho mutharu ni aracera guko riri nirio ihinda ukaigua ungiharia muico ria arahoera murume ukamenya kuu gwakanite thandi mararira ukarigua atiriri riu akirira o riu ningi egwikaga ati akurugaruga akinaga niwe unjikite u mwathani ukarigua ati kana andu macenjagia na ihenya ati aya kawacenjagia na riu ati aya ina niwe unjikite u mwathani gukwambararia acoka riu thaicĩ nĩ kwakĩrwo etia mwathani kĩhuĩra kwaikũrũka tiga warĩ mwana wakwa wona mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria rĩu gũcoka stairu ĩngĩ oka thiĩte ũguo rĩu kwerwo wĩneane he mwathani reke Jehova Ngai akũigue mwĩte rĩu roho wa Ngai nĩ ũracera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwarĩrie rĩu nĩ ihinda rĩa kwaria nake ona aruta ngacibũ maithori ukaigua rĩu arahoera mũrũme mucenjie Ngai mugarure Jehova gutiri undu utangika na hinya iguru wa mathina mo hoya turuma muno na ngurire mundu ndathikagiriria mahoya macio giki atia gatia ila ukagogitana ukagokihoya tariu ogitana ateire gena-inĩ we gwitana atia ndui maundu mamwe utari utakurite namo na ndumamenyete ndungihota ndirakwira let me tell you nona tungiuma haha nie nawe na muthoni tuthie kanitha-ini umwe wa icio gukihoyo tungikorwo tugithikiriria turi atatu tungikorwo tugithikiriria kanitha cio mena mathina maingĩ ungiuma gukaiga atiriri kai na niguo twaria kigoco twaruga mathaa meri non-stop acoka riu kaigua ira Ngai kaundu kaira Ngai rira Ngai we wambaga gutuika surprised mundu ambaga gutuika surprised karigua atiri kamaranirira kana makwa mundu akuhoya kivyake riu uria wina microphone hari uratongoria ri eno uria arauga areta Ngai nigetha arathime bururi yake hau akiaria niaraiguika riu ni andu othe no riu oya ngiono mundu nake no arahoyaniriire nawe wi hau na wi muki ndukwamba kuoya raini akiroguo kwamba guthikiriria uigue kiria metagia wineane wambe urore metage naginya ujoka metia muno thikiriria ukiguerera ko tondu ukiri mugeni athikiriria ndurabatara guthikiriria andu 10 urabatara andu 3 ukamenya kanitha ucio thina waguo ni kwaga mbia
mathina mao mothe nĩ mambia. Aya. It is life. Yes. Yeah. Money inakuanga game changer. Pesa budi ya roho. Pesa iko si game changer. Singira ma protocols re. Nimeheraga. Kiri pesa kiriaga nginya protocol. Yeah. Mundu wirigita guthekia muno athekagia Saturday. Akanjira rita ria mbere rĩake kuingira lift. Yes. Lift. Ni guko guku Nairobi. Oka guku Nairobi ri. Aoka akiuriria hada desk-ini. Ya manyumba ma maraihu. Na agikirwo. Ni flona. Akirwo ni flo ciganona. Na agikirwo akingire ki? Lift. Akingire lift. Ndathi akora igukura iguru biu. Ni kwambataga. Ambata riri ambatire ri. Ndamenyire wega kana ni akinya kana ndina kinya tondu ndari wika. Maumanirie na ndagitari. Wanyita atekumenya furu egate aumira akiwachomoka bakiumania na ndagitari we mundu andu amakona tovuti agichomokania nao achomokanirie nake arora kuria thiaga ri na ndakuria mundu yarume muno meka undu makona komatie ndakuria ndari mundu aroria acha athio akiroraga arathi akiroraga akiona ngatikuo wanyita agicoka lift theinie wanyita tondu nona ni gwika atia ikuruka na ndiaroga mafuru eyo he mundu auma nake agika atia akiingira ya mwiko muikurukia nginya kianda ringi okuria ngurumo ground akinya ground akiona aca ni tandahitia agikara lift-ini andu makiingira nake lift-ini makiambata ambata riu ningi furu ria guo kumbira ri akihitukio agithia kiumbira riu iguru wa kuria gwikaga atia eguthiaga akiuma lift auma lift ri akiuria mundu areho akimuria kiro ni flota igiri thi no eka atia no ahitukio oriria akiuria tiriri muna kwanga na stairs onererio stairs agikurukio agikuruka na stairs yaruka nginya thi agithie kuria endaga gugithie agithie akihingirio rekaga atia avataraga oka ringi riu nigetha riu ningi akiatiri akiume ri akiona lift wanyita akiingira kimwambatia ajiyere agieka muthenya tore agiekire muthenya na ni andu aingi muno ndugecirie no acio the first day kwanza ungikorwo ati wa mecamanirie na guku tauni tondu na kwa icagire gutiaiko ona tuge kitandu kuta mukoro-ini kana Nyeri ndwakoraga kindu ta kiu ona igua ati gukirwa atiriri ati kuria marari Nairobi ri nyumba ĩyo ĩrarĩ na kirini true yetagwo kirini yetagwo nyumba ĩrarĩ na kirini ni andu aingi muno guku Nairobi ono ngimorĩrĩria ni megukwira akoheni ni megukwira ati my first day riria ndathire gutuika ati nyumba rero ukwambata ngorofa ya 13 kana ya 15 na no ikwanje kwi nyumba ingi baithe ikoragwo na kiria na ground floor meza na guku thi meza na guku rungu ukago wachuka ugekora kwa ngari kona ni mitoka ya iko ona ni mitoka ya iko ugerwo we level 2 meza na level 2 ugerwo we level 2 na he mundu ona ni wacuka ukamba kurugama hau ugeterera ningi ngiatia igicoka nigetha wambate na woria soja agakwira riu ri no wambatire riu na stairs wambate ringi ta level ingi igiri nigetha wike atia ukinye ground nigetha riu ukinye level umbe tondu ni guikurukirie wi mitaka-ini urarigwa atiri guku nakuo niku tondu riu ningi wamieterera hau ri na yambire irambata ngoroba ya 28 yathie ngoroba ya 28 umieterere na no mieterere yuke ati nigetha kwambatia hau yoka ningi gakuhitukia ndunamenya meza na ni iriku ndunamenya level ni iriku andu aingi mangiro kuhe uhoro kwanza hau hagutigirira ati nuwoka wahihinya wamenya ngoroba ĩrĩa ũrathi na waingira thĩinĩ ri ati wahihinya wamenya ũraumĩra 8th floor
rũgũrũ wahihinya inyanya rita rĩa mbere ũteretwo nĩ mũndũ kana ũtonete we ũkaingĩra ũkarũgama ta andũ arĩa angĩ ũkariga gwatirĩrĩ ũrona andũ makĩhinya ndũreka kũhutia kaĩ gũthũka no lift igĩte andũ gũkũ Nairobi andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka rĩkarĩte acio nĩtwagiĩka nacio mũno mũno nĩ ona ta iria cia Kenyatta rĩ ndũĩ nacio icio ikĩgambaga tarĩ icoke mũingĩre ndiũĩ nĩ ciathondekirwo mũingĩre rege gũkũra ũigue Soja moiga atĩ watu wawili watoke nini tokeni akũgucia ũkauma Kala higa mera ndiyo cia kitwa mĩaka ĩrĩkũ kahiga mĩrango ĩgeka atĩa ĩgathiĩ rĩu gũkĩrĩ ingĩ ici rĩu ciũkĩte yambata gũkĩonaga la ĩrathiĩ ta njeti wenyitanĩrĩrie ũguo na rũthingo rĩ wenyitanĩrĩrie ũguo na rũthingo ĩrathiĩ ta njeti na nĩ ũrona nginya mĩkanda ũrĩa ĩregucia ũgĩthiĩte tondũ yothe nĩ tarĩ icicio ũguo nĩguo ĩhana ĩrambata tarĩ njeti cua rĩu we wakĩnyitithania na rũthingo ũguo ona ndũngĩaria ndũngĩaria aya mũndũ anjĩrĩte akĩnjĩra mokire na baba wao akĩmũingĩria lift baba wao rĩrĩa aumire rĩ tondũ nĩcokire akiuma lift ĩyo rĩ akiuga ndakanatwarwo kũu rĩngĩ reke agatũmanaga tondũ rĩngĩ mũgũthiaga ngoroba ya 28 na nyamũ ĩrarathũka tondũ ĩrathiĩ ta njeti kĩrona kenda ũhoro ũcio rĩngĩ akame yake nĩ yarehe thĩna ũtũmaga mbata andũ icio cia icio nĩ ũndũ wa andũ arĩa metigĩrĩte heights nĩ andũ a height makoragwo na thĩna mũingĩ ona nginya mũndũ akĩhinga maitho ona ũkũnyita guoko aingĩra na mũndũ oka akora ta hihinyĩra 9 hau hihinya 9 acoke anyita maitho ũguo ndakone tondũ ona nyũmba irĩa ingĩ tarĩ cio irathiĩ lift nĩ igĩte andũ no cianjĩre akĩnjĩra atĩrĩrĩ okorwo anagiĩka lift nĩ amũgĩire that day tondũ nĩ ta gũcũga ũgĩcũgaga mũthia ona nĩ ahũthĩrire stairs na githĩ ndiakwĩra used the stairs nĩũndũ wa kũhĩtũkio asante sana na oneho hamakagia you have your girl sweet good but you have guys who are saying hi mama ikoria kana umuonete imagine mũndũ ekũria atĩ kana onete mũthoni kana mũndũ akoria kana onete nyina wa Ngarĩ kata kwerwo atĩa tiga ũru onete nyina wa Ngarĩ kĩrĩa gwekaga teneri ũtiakĩrĩ thimũ rĩu ũngĩakĩmenyekire nĩ gũkoragwo na ngaro fulani rĩ na ngaro ĩkorwo nĩ ngaro hihi ĩkĩendekete rĩ nĩ kwamenyekana na nĩ kweragwo ngaro ĩyo nĩ yaũ nĩ ya ng'ania rĩu nĩ ũgũkĩgeithangio nĩ andũ nginya ũtoĩ na arĩeraga we arĩa eraga we nĩwe ũ harĩwe wĩhũ harĩwe nĩ magĩkũgeithagia na gũkĩrora kana mentally wĩ sawa ukira kana mentally ukiri sawa nigetha mamenye kana wanakurithi ama itakuwa namna gani kora kwa Musaimo agimangeithagie Musaimo na ndire ndamo ana za Musaimo utreka ul ona ta muthoni kore andu wa manage kore andu manage kiwa Musaimo kiwa Ebona rogeragia muno atiri angemangeithagia Musaimo na ndire ndamo na ndire ndamo na unajua nĩ kukiri na waya
airetu gikoraga makwiraga ati wigwa dema anakushoya kwamba ati hananga a lady friend. Yes. Ati ni ndire muiretu murata. Tendia arata kwa kwanza ni arume. Tendia arume. Ni rejigwa true friend akiwa ni red flag. A big one. Ati my best friend ni modro. My best friend ati ni imagine me zinaga ni lady friends. A big red flag. I kiuto ndo mukete no misene no reuri ati arume ni mauko mama henga mundu ma idea ajua ora he idea weha uikarite atia edo he ideas ready flag. It is. Yes. Is that she should not lie. Ina kusemanga hivyo by the way. Yes. Waikora riu cool kids. Mama kiono ndu cio tu ndu mwega. Ni ndu mwega muno. Uko gaithio tu. Uri gaithagio. Ukiona nagererio na kanua. Ni nduga ta ingi. Oh gaithio tu. Ndo geraga ukamuria hauna ati saile unataka kushare maybe kitu yako ama mambo yako ya ndani, ile mtu unatafutanga rafiki wa karibu, sasa unaenda kuambia hao wanaume si unajua men by the way wanakuanga poa sana. Unajua kuna zile stories za wanaume na kuna zile stories za girl to girl. Kwa hiyo ndani ya corona sio ndani ya corona garo to garo. Ati ataka odhani arume. Ataka odhani arume. Vieta gari jeru. Yo lady flag. Vieta gari ke. Jeru. Ono kigwa ningi ukigeitha ngagio guori. No wana by the way rege no muikare thi handu na mundu. Rege ni your girlfriend. Yes. No kona kure ndu maroka makamugeithia. Makugeithagia nginya we ni to rariganira ni ta mundu aracoka ni second thought reke ngeithio no uyu. Reke ngeithio no uyu. Arageithio tari mwezimiwa. Hello sasa. Hai. Sasa. Giyao ke makahagana. Makalo kamana no ri ka dikoire ka kianga ndo cia acoka pole sasa kugeithia acoka mathi maikara hare no kona andu ta 5 aco maikara hare ukona njohie giuka ndukanywe ago guthita ngari nje usikunywe hiyo ai. Na unajua ila kwanza vile ni ukiona ila vile kuna maundu macio makihanika muno tathie guku kwanza kurigia to garden kono kweto garden ola mundu athia geitharia iburi-ini haria unugagira guoko kaigua nduramenya kira kiranunga tondu ugeithitio ni andu tana mena maraci matafauti kata sio mwe nake tiwe ndo cio na gutire mundu ukui yes no regu uri ararutire gutinda ku explain ra no ucio ucio heigo torutaga wira nake na nginya marito mangi maramwita ndui yes ndui marito mangi maramwita ukariga agakora ni nickname kana ndetagwo wira-ini uguo riguo manjitaga wira-ini niguo manjitaga pombe ila leto unakunywa agajua wewe ni kunywa ya ndigano ndiko akunywa ngethiagira yoka metha iguru ri gumikira githuri tu njoke riu kuma hau ri ukimenya riu kumagia hau ni morano mundu akugeithithiria hau no na kiurauga we athai mundu emenyerere muno riu amageithagia mucaimona ndari amona yes age mageithagia mucaimona ndire ndamona acia ni kwenda ndoigua ona agithi ku gitaka kagumo-ini ri arageithi ndonaga gwa kuhitukira ni kuonaniririo uro koragwo na muthoni ura no koragwo na Kau gitumi onaniririo Mega mundu ria nake no andu aingi mundu cia nake no andu aingi iki andu maramwonaniriria no andu ni marigagwo magaruoka wi ng'ombe kana utoi we kai utoi no marakwonaniriria na kanua ura no ndatigire ku ni ndathonga wangeithai na twanona na guku na ukiragio gukirio tu
mundu arakuiguitha kwe ukona aragithio nginya ni andu akuru Garigo amenyanĩire kwo amenyanĩire ati ucio ni murata wako kamuria murata waku mundu arika riu amenyanĩire kuna mundu ucio oyo gicoka barangi jo ambia gutwiria ri ale mundu wake ui menaga okay mena mundu waku ukaria okay aya muthenya Jumatatu nginya gatano homo Mansoimo Nakata mundu mathiete gucera kwa mundu mundu ucio ari na nemetete ari na irugari nario riu agikimeta na mario andu makinyo andu ta 20 na magikiambiriria gukiria indo ndio gukiona igongona ria thirari ria kanithari magikihingura indo gucia no anyita ri nanyita ri twi hamwe mahingura indo rira mahingurire indo makiambiriria kuria ki indo kuria indo wanyita yes na hari oguo ri kindu gitagwo nyama yes sie kindu gitagwo riko rutara iguru wanyita yes mari ire indo nginya indo iria cia kuria cio cienyewe ikihana ta cieka atia ciathira ta ciarema riu ri kindu ithaine atire kindu ta thaa thita-ini uguo na nuthu ri magikira makirana atiriri riu ri kundu guku tondu na no kuraihu atire bata wa guthira tugika atia tukiinuka macoka maikaike ritho makiona ndibei-ini gwika atia ni kurenga no nginya riu mukibange tene mundu mitiriri na mundu wa nduthi mathithire mundu wa nduthi aza mari ahari na mwanake riu wa kou wa kou na ni ndereva yes agikirwo ni mwene igongona koguo we oya indo ici uthio hana kirabu kina uthio nengerwo indo wike atia uke nacio no menye indo cio mari kiria ri no matumanite ati mathanduku maigana mana ni makibangite wega andu 20 makigura mathanduku macio mana ni matumanite riu ri ndereva igikiuma kindu mathaini ma thaa thita-ini hau ati na nuthu ikiwacomoka yes na ni yagithie kugira ki indo yathie kugira indo na kinengerwo kindu gitagwo ma empty crates no anyita magutiga kwe magucenjania igikinya thaa 7 makihura thimu makigwa tondu riu hari agithia andu ndungikiharakica mundu mukiriona maundu riria akinyire ati thaa 7 ri mwene akiona ta mundu ekatia ni ikarire ni ikara kwa thimu akihura thimu igithie muteja hai ukirigithia kari atia niki kingikorwo gigithie na mbere angikorwo hihi mundu ni tutumire thimu ni ahoria kaiguthire atia magieterera 7:30 mundu ndaroka na thimu ni horu makiambia kurania mundu ucio ni mundu wa muthemba gani ni mumuwi wega wanyita ni oikaine wega mundu uyu mwene gwa hi ucio ni mundu wakwa na ni mutu turite nake na ndurite ndimutumite na ndi ndona thina ta uyu yes makirana wega ni atia ni twike oguo wega hakiuma mundu ungi agenda tondu utikire njira igiri yes uthi na njira igiri na ningihare gutumitwo ni hoikaine ni irorete inyanya cia tuku ucio akiuma au mare ukiuma andu eri makiuma magithie kumurora makinya haria makirona au ndekete atia ndakinyite ndonekete hau wanyita na githe horo ndwakiamba gukirigithia mambe maheane riboti riu kuria riu na githe guku ri guku kuratuika ona ndekete atia ndakinyite angikorwo athire ku mundu uyu na mutinona ngari handu bara handu tucemanitie nginya na ngari hatiri twike atia riu ukithii mumurore kirabu kigi kina hau mbere twike atia horo cio ukimarigithia muno riu ri yakinya kenda riu magicoka makirana riu no tugiikari no tugiikarire tugieterere uriria gakatia agoka gugugikia serikali ya manyotia uru megerire nyimbo cia John Liliso magitirania na ite ola tondu utikire kindu koguo
Otra mono na ke mudu ala ke ke iria ga. Iuria moro marire oho. Que no te galeta no mutu na madagi. Osia tu te que no. Rego na go kirinyaga. Atereri. Gwagikea. Yes. Nä gwakea rä u å ratiri å ndå å ngä rä u nä andå mambä rä rie gwä ka atä må ndå kumagara tondå theri å kä rä nja makä ambä rä ria kumagara thainya thaithano må ndarä aracoka thimå no horu no mä å kä ambä rä ria kå gä a na taharuki å kä ambia kå rigithia nä kä thutha na nä megå thiä maripoti borithi othe makaripoti borithi no må ndå å cio wacokire kuoneka kå no na kå atä mbere ya mä rå na thikå hai jakwo aza na thikå ka jakwo aza timo cere atä rä rä å rauga we wathire atä agä kora mä rå atarä gå kuone anake athire akinya o aumä ra rä u atä barabara rä akä ona andå erä akä cira no andå akä aärie rä kå no andå aärie yo wanyita amahe lifti tumä rie na hau tuma na haha tumä rie na hau rä u akeheana å horo aigaga atä rä rä agä thiä gå kinya harä a kä rabu-inä rä tondå rä akinyire hau njarä gä thiä gå kinya hau kä rabu-inä rä å mwe warä akuä te rä kä må igä rä atä kaiå haha mwena-inä wanyita kä mwä tå thongathonge harä a mbere twarie magä coka makä ruta kanyamå makä mwä ra akunde reke tuge andå acio mathiaga o mä rå tondå å ngä gä thiä gå te må ndå mä rå å tegwä ka atä nä å rä coka gå coka na rä u thä na rä atä rä rä ndoä kå rä a makä rä ti ma njohi marutä irwo tondå oneka rä ronekire rä kä rä ti cia njohi hatiarä ciarä thiu na tå indo tå rä a akä tå twarä thimå-inä arä na tå indo twakinyä te hakuä 30 araria thuri menyotu na no hau ha kuongerera kana iguaga ahurire thimå thaa 2 cia ũtukũ ndĩra goko na ona mari kuma ahora thimå thaa 2 cia ũtukũ ciahũraga ciahũraga thimũ haro we nä kä we rä u nginya thaa ici nä harå ciana na nä guo wä kä te å hä tä tie we kaä wä kå ndiå nä kona andå gå kå maraiga nä mä rå nä kä å rathire kå gä ra mä rå twagå tå maka kuma haha gå thiä harä hang'anä karä kilomita cigana nä korehwo tamba å ka tondå nä å rethwo nginya nä borithi we ndingä å ka ndingä å ka na gä cokie mbia icio cia andå ngari ä kå rä thimå ndwara nä yakå hoya thimå nä yakå hoya na ngari ä kå ndiå na nginya irä tiithia å rathire nacio ndä thibitarä nä hä ndä ndokä ra ndamä no tå raria nayo nä ya ndagä tarä tareke ndä onekire ngari andä kä ndå yarutä two ngari aca no irä ti ciathire acio no irä ti makuire ngwä ciona andå acio rä no nginya makorwo mathire nginya kwao å rä a må ndå atä tarä å ngä ia kä ndå rä å ngä thiä na ngari nginya gwaku å rute indo å coke woe må ndå å cio na ngari ä yo må tige handå å guo nä guo mekire nä akegä rirwo å tå koro å cio rä u nä magä cokire mana moranagia atä rä rä tå he å horo wega nä kä kå rathiä te nä getha å tuä ke nä å rathire kå na tondå ndå rä wekå gå tå magwo harä a na ndå rinaga nginya ndagä ka tå wendire tä nä ndaimä barabara kumä ra barabara nä ona ndonete tarä kama Get slow down. In fact ona manjĩrire ndĩmaige hau kĩrĩa hau shopping center nĩho manjĩrire ndĩmaige rĩu nĩwona mũndũ nĩakĩingĩrire ngari na nĩũrona ta mwaga twakinya hau niĩ ndaiguire kahiũ ka mbaru ngĩthongathongia ngari hau mbere twari kuma hau makĩnengera kanyamũ ngĩnyuĩra hau ndarahũrire thimũ rĩo ndaiguĩre
No na waru makome fani. Ore makome fani muno. Uyo no horoci wa gutumana ga nyamu yo tumana gwateitha inyanya cio tuku. Ati agarithio gethe kuri korore kuri kukuhingure. Ni kukuhingure. Kamutange koma. Oyo korwo tigetie tu hani. You cannot understand. Kamutange koma. Uwezi elewa. Kumana atiga. Ati anongeyita. Oko tigetie tu kaiguaga. Otigetie hani. Tawe uri mugicangana. Igocanga murancanga. Wacaga ngiri thate. Wacaga ngiri thate. Oya. Ati tigike ogwo mundu arute gikiki. Twethe indo. Na hindi yo ni tha inyanya na nuthu cio tuku. Yes. Tondu he handu uraigua tu tigetie hanini. Teka ogwo uthio kana kireti kire cia Tusker. Na kireti kimwe kia kire uthio kana na ireti kire cia White Cup. Na kireti kimwe kia Tusker. Ucoke kiu kingiri. Na ndukarega na kana mzigo omwe. Kana mzigo omwe. Na icio ingĩ utukanirio. Kiu kingĩ utukanirio. Arenda inyanya cia tuku. Ukakiigua ukenete. Yes. Ukenete uiwa mwega muno. Tondu mwatũmana indo nĩ ireka atĩa. Nĩgũka cio rĩu ũndũ ũyũ nyotaga maita merĩ. Ũragia kana nĩ mũrĩcoka kuona mũndũ ũcio kiuga hingũrĩrwo ngĩti acoke. Ũcoka kũria kuoya atĩrĩrĩ nĩ kuma Ngai nĩ amari. Karũ gũtirĩ kĩndũ ona riko rĩhoririo. Ora ũngĩrĩ andũ anini manatumũra matianacoka. Mũgacanga mũkamũtũma. Agathiĩ na agathiĩ. Koragia mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ. Niĩ ndĩmuonaga gũkũ by the way na ndirĩ ndeciria atĩ nĩ mũndũ ũngĩũra na indo cia andũ. Ĩno namba yake haha. Ĩna namba yake. Ĩno nĩ mũteja. Mũteja. Mũkamakai. Agacoka agaikaikara agoka. Kwanjũ mũrohũra thimũ mũigue mũteja. Adamu nĩ mũhũraga rĩrĩa mwambĩrĩ weka mathabu ma nĩ thaa cigana kũgũtirĩ jamu. Kuma haha gũthiĩ hau harĩa mwamũtũma na gũcoka ona ngĩthiĩ aikare atĩa rĩ mũmũkorwo mũhete allowance. Rĩu harĩa expire-agĩra allowance ĩyo mũkahũra ũkaigua nĩ mũteja wa nambaririo ũkaigua kaũnda mĩpo akĩambataga gĩikũrũkaga nĩ kũnyota. Ũigua mbũrĩ atĩrĩrĩ Ngai tamakari mũteja mũndũ we mũgerie rĩngĩ ĩragĩthiĩ mũteja thikĩrĩria athiĩ mũteja ekĩra loud speaker wacoka thutha wa ndagĩka ta ithano mũkaigua no tũkũmakĩte kaiga nĩ thimũ thimũ ĩno yakwa ndĩkoretwo ĩ njega ndĩratereti waki Kenera ngeneia cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante sana JB Maina rĩmbo rwĩtagwo Alice amwĩra unataka nikuite kivipi na redio ama kupitia kwa gazeti uweze kuniitika. Yes nĩ tondũ rĩu gũtiakĩrĩ thimũ hinda rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ akĩagĩkire nĩagũka mĩmĩino haia wetha ũmwĩra narĩ ciĩha ũkandĩka kandi cia ngeithi ũkauga ageithio na ukamwĩra salamu ndio nusu ya kufanya nini nusu ya kuonana. I'm telling you he andũ njĩrĩgĩte na nĩ handũ twagĩtĩtwo kĩndũ gĩtagwo mũcemanio na mĩcemanio especially no ĩkoragwo na participation ĩtuĩka atĩ andũ marakĩoya moko thutha wa gũkĩarĩrio nĩgetha morie ciũria na arĩa angĩ makĩrutaga maoni. Gũtirĩ handũ hakoragwo hehoru ta hau. Ndimenyaga andũ amwe thĩinĩ wa gũkoragwo wĩkĩ ũrĩoga na mũndũ ũcio ima toro ta ĩrĩa we nĩ wenda gũthiĩ na rĩngĩ nĩ mwĩranĩte gũtirĩ gũkĩra mũcemanio tarĩ mũthiro kana harĩa wikarĩte ona ũgĩconokaga ndwĩrĩkĩra nĩ ũraconoka ndũgĩkĩra rĩngĩ mũndũ harĩa mbere akĩaria no rĩu rĩ moko kana through the share ngwendaga clarification nĩ tondũ nĩ tuonete atĩrĩrĩ
hau ukugite uhoro wa guthie kanitha-ini ri niho ngwendaga utherie wega ni ngwendaga utherie wega uhoro wa mathaa itheria hau uhoro wa mathaa akirwo ni tugukiugire na twakiuga igongona riu rigakorwo ri thaa 2 cia rucini na koguo andu othe magakorwo me haria kiharu-ini nigetha moyo ni ki moyo ni bathi hau dereva au uhoro wa mathaa ri kaingi na kaingi nikio ndirenda through the chat niho ngwendaga riri tutheria hau uhoro wa mathaa tondu ringi na ringi ni ukoraga ati ti aria marakuo mena thina makorwo macerithagiria igongona ni uri uramakua ngwendaga kuria atiriri ni umui kana ni well briefed ni well briefed tondu ni uru muno tariu nie njukite na nyina wa mburu hau tugatinda turugamite hau ugakirwo ona undu uria mwega ni ati ona bathi ire turathie nayo ni ya thukuru uyu wi haha na dereva ndaikaraga haraihu koguo ni handu ni hakuhi muno ndaikara hakuhi na haraihu na thukuru ni tuheo namba ya dereva ucio na mucemanio ni uthirire leo muma akuobi akauga mundu ucio ndari hatire thina wa kugia namba tondu twina transport manager ri ukurira kana ukuraya snap transport manager through the chair negwenda tucoke point ile yuma ya mahoya haha mwikirire nyina wa njambi ni hakwa nguona kuringana na igongona riu kaba tuke kahoithio ni mundurume no no woni wakwa uhoro wa mahoya either ni mundurume kana ni mutumia ni witutigitite tukiaririria mucemanio-ini ma muthuri ni manyitikaga na ihenya ni mathiaga na ihenya kwa Ngai reke hambe haikari ugo for the time being tondu ni undu waririirio na tukiguanira niwe ona ni ku volunteer ati niwe ukahoithia mahoya macio na nikio hau kwanja hau ku volunteer nikio ngwenda tweherie hau gwiciria members yona inyuĩ nĩ mũĩ ti wega tumĩte gũkũ tugathie o kundu gwitagwo Naivasha tuthie tukahoithio ni mutumia kuria ngwenda wamba uikare thi nigetha twambe turio kugia na mundu ngiaria matingerengerwo Ngũnjiri Ngũnjiri tiwe wa tondu ta ari mutugo witu tugani mundu ku volunteer mundu ngiwe na kiuri through the chair aya Kariuki twire na ngwihoka ndugicokera point icio ciario ni kuria ni ona ndire kou kuragia atiri aria tugathie gukora kuria ri aria ru tugathie gukora ni njiguire hagwetwo uhoro wa kumakora na ni kwenda tutheria hau aria turathie gukora kuria ri kwina andu angi nja ya muhiriga ucio no ngwenda kuria andu uria mebangite ri ithuĩ aria tugathie gukora ni tugaikara uria magatwira tondu ithuĩ turathie kumakora na he undu nyonire hau utanathie wega na no wega ngigwete uhoro wa utwika ati nginyo na irio ati ni ithuĩ turarugira guku ri kawira wao kari uriku ni tondu maundu macio mothe niguo mabangitwo na ngwiciria angikorwo na members ni ngwiciria ni wega mugathia tugatwaranaga rĩrĩa twi mucemanio-ini tondu kitaranio kire na atariria wega maundu maria mothe marahanika koguo ucio ni undu tangicokera nyama ugire ni kilo cigana thie minute-ini twerage iyo na inyuĩ alafu na rĩrĩ bwana chairman rekei tuhuthanirie maundu na njĩra ĩno we chairman angikorwo ndukwenda nduriendaga tugoka mucemanio ri tuwire tondu tiari ni haroneka ni tobangite uhoro no karika ithuĩ tũgĩũkaga gũkũ gwĩka atĩa gwakinya nĩ ũhoro wa mucemanio nĩ wega ũgarũmanagĩrĩra na minute ũrĩa yathiĩ kana maũndũ marĩa marathiĩ marĩtio tondu maũndũ macio mothe ũroria rĩu nĩ gũtũcokia ũratũcokia na thutha kũria njama nĩ kiro cigana mekĩrĩte ukaiga yake maruga onake kauma toroka atanaigua nginya gukira ucio ni kilo 30 kama ni kilo 30 atanaigua na turenda kuinuka we na chama ni higa mucemanio we through the chair akigwire agaro aboge aya mundu wa muico we no endenda ko mundu wa muico members thank you very much Bwana Chair for this opportunity. I'm glad that you have given me this chance to say just some few remarks sina mambo mingi ambayo nitamention lakini very few ya kwanza hii hafla ambayo tuko nayo sio hafla yetu sisi, ni hafla ya mwenye hafla.
makarora no uga ati uyu nikiaro iga like tuigue tuthikiririe tuigue nikiaro ikana ke no gwicokera kwa hivyo it is we are very much obliged yale ambao wao ndio wanataka na ambao wamependekeza, mimi ningeonelea tuyafuate yale, lakini kuna mambo mawili ama matatu ambayo hata sisi tunaweza rekebisha, especially when it comes now to matters of mobility moving from here to Naivasha. My question is are we sure that we'll be getting there by the time that we are supposed to be there? That's okay point ya uhoro wa transport mundu na kire yothe gigie transport ni arie na transport manager tondu undu cio wothe ni twaritie. Okay, fine. Kuna magari zingine ambazo pengine zingependekezwa, pengine ambazo tunaweza sindikishana nazo. Mark kile kitu tafanya, Mark wewe ongea na transport manager, upange mambo yote ya transport. Tuko na transport manager na alisimama hapa akaongea 20 minutes about transport. Sijui watu walikuwa wapi. There is something that he never mentioned. Hii masaa kutoka huko sasa kurudi hapa haku mention hiyo. Kwena mundu ngewe na kiuria ndenda kuhinga boss dive ya thiro igo andu othe nginya kuri andu marugamire tondu ni kurikia mukurikagia riu he mundu urugamite nako eka okone atumia hena moire tubagi na we ni ureterwo njohi na muguthiite ni ndu kubangithia murata wanyu uthoni na murarikanire ati mucemecio ndubatie gukiria ndagika 30 riu mathambe na kuri andu maroya moko nginya ukirwo AOB riama ni ndukahingiriria point ino yakwa aciari boragia aciari nguo cia aciari ri tondu ucio ni uriganagira muno what's your problem? Wewe tiro mundu tu akwira ati ukaundeithie kubanga ti ubange ti ubangire ukaundeithie na mundu agwitaga ndu atuma undu ringi tatu turiganagira no ti tu twagutindate we mucemani umwe wa ndagika 30 mwene nginya igongona ni augite maundu mothe me in place through the chair. Aya ndona no rekie na rua police na ndoga akoni ndu wareti ndu gacokere yangu ni fupi yangu is very short. Haya swali langu ni mmesema gari tunaenda na hia hapa shule tuwathi na school bus nina kira nguragia gari yo ni KK ningi tutikana githii na gari nguru tutikana githii na gari nguru muno muikarire maguru nyothe yekora ndoma othe ni marugamiri ogori mataraira kurwo kuhoithio tuinuke ugacoka ugacagurwo mundu riu nake uraigua kiundu thiini wake ati ahoithie akagareka ituhoe inambia maitho maitu tuhoe bas igore kinya munyite mwarute mundu wina gakofia gake na wanyita thimu ciaku na waratha wamenya riu in the next 2 minutes moko ona na kuma muraima riu na tondu nake ahite arahe na kuu thiini ri akagareka ituhoe baba witu iguru moiga ni menire akaiga may the grace mogere kia the grace uro koithagia koragwo stairs inde tondu we ahe tekabari tuhoithie kaito urage mati baito toe baba itore iguru ati may the grace akigae mania koroga stairs inde ndamenya haria especially maundu macio ma hafra here and there na ni muma no horo wa input input icio ni irehaga thina muno na ni wona mundu kwenda gutindia guoko iguru na ndari no ndu ina maguru arauga aca na nginya guku gatagati ni guguthia gukiragwo oko ni transport manager rugama agithi guikara thi akauga agukorwo he mundu wina hihi kaundu angienda kuria kana ngiongerera donaria haha ndu mokire merwo ni AOB na ni guthie murathi nyothe nginya ni mwihariirie kuma nirio riu aroya through the chair tarugamia transport manager ucio ringi ngari yo ni KK garo gari tigoro ni KDL koguo ni ngari kiigitwo wega na koguo ni ndimionete na ni mukimwito ni athukuru wi haha atutangio ya DX ya kuria kwa wa Mumbi DX
thina naguo uhoro wigie marihi nikio kamiti ra settled neyo niturambite gutumirwo ngari nyingi iria twambite gutuma the committee niyo yahitukirie iyo ya thukuru ucio ndwene kao ni mwakenjeria ningi akiaririe na wamumbia tunengere ngari yake na thogora mwega tukire maguta mareke ngwire mukarara yes no guthia guteithia murata no auga tondu ndeka thate tu ri reke hanyu ona he andu muma he kagongo na muma wera andu na muma nao reke hanyu tondu ndeka thate ikenina ndagika 45 gukorwo ndi haha ungiakoya guoko iguru through the chair uhoro ucio wa transport no hode na kiria nguragia no uhoro ucio wa marihi moiga o mundu ni ciringi 600 hakwa ni ngwendaga tu o convention juge ni wega andu metikire onoko ni by tomorrow mundu rathia korwo rutite mbeca iriku okay ni hega no ni tugire tondu igongona ria Saturday ria ngitugire by Friday no eroka nirio mundu gukorwo arutite mbeca icio nigetha tukabuku bathio kuringana na andu aria makorwo marutite by Friday ni nguonete irutwo by rucio nigetha mwene bathi one ngituika andu ni magari erwo tene we nawe andu othe mationaga mbia uria wonaga reke andu makaruta mbeto karuta mbia icio ithe nduraigwa ni by Friday uragite ugicokera niki mani ciringi 600 kariki urigetindo ngeria mani ciringi 600 kariki we pesa ni irutwo rucio mwene ngari amenya kana wira alagira makanagana ugala ta kogia ningi gicanjoka gicamanigo horu abai mukira riu reke ndikurekia turarikia order members uhoro ucio wagatimu ni tukwaritie na twarikia na twiga by next week Friday nirio mbeca icio ibatare ko itumirwo treasurer yes kaigwa mundu unge oya uoko through the chair kaigwa mugai kaigwa ese amani no ndrenda kuorota nduheaga andu kanya mari ukaya na maundu twite ciro twitaga waki ukaigua atiriri wake mirito hoithie keito ya mundu akarugamia akoya guoko akauga ati kuria kurathio iruga-ini riu ati muririkane ni kuria andu matariaga nyama ndariaga mburi ndariaga red meat igite atiriri oete guoko akoria cia no twende kumenya nguku ni cigana no twende kumenya nguku ni cigana tondu riu haha ndie ndina andu tana njui matiriaga red meat ni tukenda nietha matigaithie ukihutira kuruta na ni uru mundu arutite mbia ciake acoka ukinya kuu kwirwo no arire mukimo mutheri kana ngima theri no arire mukimo na meloni ni mahitia barira ngwira andu acio wewe wathiria onacio kitondu ona ri murata waku ndugathie tondu atuma handu wetereirwo ni andu muma na kaundu kage mukwaragia nginya marakara onao mathire haya asante sana.